Nĩ hĩndĩ ya kũhingũra barabara ya uma nginyagia gĩcagi-inĩ kĩa Naserian wadi-inĩ ya Kekonyokie na ĩrĩa nĩ ya kilomita 10 kũrĩa mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Martin Mũcico eranĩire thirikari ya Kajiado ĩna mũbango wa gwaka barabara cia matũũra thĩinĩ wa wadi ciothe kaunti-inĩ ĩno. Lengo letu kama kaunti, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tutatengeneza barabara zinazounganisha mawodi kutoka wodi hadi nyingine. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ĩno Kusero Saoyo nĩ agathĩrĩirie waki wa barabara ĩno akiuga nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari. Siku ambazo zimepita tumekuwa tukipata challenge kubwa sana ama shida haswa wakati wa mvua, kwa sababu kukinyesha na pia kwa bahati mbaya kuwe na wagonjwa ama wamama wajawazito wamekuwa wakipata shida kubwa sana, lakini leo tukiwa hapa tunajua kwamba tutakuwa tumebadilisha maisha ya maelfu ya watu. Kũringana na aikari nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno hĩndĩ ya mbura kuona barabara nyingĩ mwena ũyũ itikoragwo ikĩgereka. Tunashukuru sana siku ya leo tumekuja kulaunch barabara ya Naserian. Wakati wa mvua huwa tunapata shida sana. Nĩ waki ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo ũkĩoya ihinda rĩa mĩeri 2 gũkũ makĩria ma kilomita 10,000 cia barabara cia matũũra mwena ũyũ ikĩrĩgĩrĩrwo gũthondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.